Kũringana na ndũmĩrĩri ĩno ya rũhonge rwa ũrathi wa rĩera ya tarĩki 8 mweri wa gatatũ, kũrĩ na ũhotekeku wa mbura nene kuura ihinda-inĩ rĩa thikũ ithatũ iroka. Mbura ĩno ĩratanywo kuura icigo cia gũkuhĩ na iria rĩa Victoria, Rift Valley, gatagatĩ wa bũrũri na Nairobi, icoke yerekere rũgũrũ rwa bũrũri. Kaunti 31 nĩcio iratanywo kwamũkĩra mbura ĩno, imwe ciacio irĩ Nyandarua, Laikipia, Kirinyaga, Nyeri, Murang'a, Kiambu, Nairobi, Machakos na Kajiado. Andũ nĩ matarĩtwo mehũge na mathĩna na mogwati marĩa mangĩrehana na mbura ĩno marĩ mĩiyũro, kĩbii ona kana heni. Rũhonge rwa ũrathi wa rĩera nĩ rũreranĩire gũthiĩ na mbere kũruta riboti makĩria angĩkorwo maũndũ nĩ megũcenjia. Kũringana na riboti ĩrĩa yarutĩtwo hau kabere ĩgiĩ mbura ya kĩmera kĩnene kana kĩa njahĩ, kĩrĩa nĩ kĩa mweri wa gatatũ nginyagia wa gatano, mbura ĩno yatanyĩtwo kũringa gatagatĩ ka mweri wa gatatũ nginyagia kiumia kĩa mbere kĩa mweri wa kana. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.